Kamiti ya Mbunge ya Bũrũri ĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie ĩgĩtongorio nĩ mũmbunge wa Baringo ya mũhuro James Kamuren mekinyitie kaunti-inĩ ya Kilifi kwaranĩria na kamiti ota yao mbunge-inĩ ya kaunti ĩno igũrũ rĩa mĩtĩ 8 ya Mibuyu ĩrĩa yakũrirwo na kwendio bũrũri-inĩ wa Amerika mwaka mũthiru. Maũndũ marĩa meyumĩrĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ hamwe na kũrũmĩrĩra na kinyi kĩrĩa agũri a mĩtĩ ĩno monire thĩinĩ wayo igũrũ rĩa gũtuĩka tu yatwaragwo kũigwo mũgũnda-inĩ wa monanio ma mĩtĩ ngũrani mũciĩ-inĩ wa Georgia. The number of trees that were requested for permission were 8 trees, and those are the 8 trees that were uprooted in 2 areas. One is Keso, another one Machaoni. What is it that these people want from the baobab trees? That they uproot a whole tree and export it. So maybe you will tell us what is it that they get from this natural resource that we cannot utilize the same to help our people in income generation or in anything else. Makiaranĩria na aikari nĩ mamatarĩirie ũrĩa magĩire na ũiguano wa kwendia mĩtĩ ĩno hatarĩ gũthingĩrĩrio na makiona nĩ ũndũ mwega ũkũmateithia gũthondeka mbeca njega matarĩ mona kuma kũrĩ mĩtĩ ĩno. Ofisi ya forest ya Kilifi ikatoa permit uniruhusu tuje tuangushe mibuyu. Kila mbuyu ulilipwa 1,100. Ule mbuyu tukauza. Malengo ya kuuza mbuyu ni vile forest wamesema hauna faida kwetu. Pili, mibuyu hii tayari, jambo la kwanza tuliona na hasara. Hasara ya kwanza ni kuzuia space ya kupanda ile mimea muhimu. Mimea muhimu yetu hapa coast ni kama minazi. Atongoria amwe nĩ metikanirie na itua rĩa arĩa mendirie mĩtĩ ĩno makiuga angĩkorwo maũndũ mothe mekirwo kũringana na watho gũtirĩ na thĩna. Nikasema Wagiriama wataokolewa na kile wako nacho. Sio kama unanielewa. Na mimi sikuingilia na nikawacha yule mzee pesa atapata wenyewe, it's a private property, atapata pesa yake vile atapata, atasaidia maisha yake. Walikuwa nasomea shule za upili, walikuwa wamefukuzwa shule wakati huo. Tukasema ni Mungu ameturehemu. Tukachukua pesa zile tukawalipia za miaka kuhesabu, hata sasa wako shule. No atongoria amwe manyitĩrĩire atĩ mĩtĩ ĩno ya Mibuyu nĩ ĩtanĩtio na ũndũire wa andũ a Giriama na ũguo he bata kũmĩgitĩra thengia wa gũkorwo ndĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũhuka. Huyu unakaa miaka 50, miaka 40, 60, ule mtu uko pale. Yes, 100 years. Asa huyu mtu kama umeachwa na wenyeji kima hicho cha hiyo miaka yote, mababu zetu huko nyuma. Alafu wanakuja tu kutupa 100,000. Watupe 2,000,000 wakauze 3,000,000 kule kwao. Sio itakuwa sawa? Huyo mmoja itakuwa ni faida. Ile mheshimiwa wewe anasema ni sawa, lakini paka tupaite faida ya sisi wenyeji kwa mti. Kuma gũkũ kamĩtĩ ĩno ya mbunge ya bũrũri nĩ ĩranĩire kũrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ o nginyagia mũciĩ-inĩ wa Georgia nĩguo gũtaũkwo na kinyi kĩrĩa kĩagucĩrĩria agũri a mĩtĩ ĩno o nginya makĩoha thabarĩ kuma Amerika gũka kũmĩgĩra. And we shall keep the right direction with the concerned responsible department on the way forward. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.